Omothe ni muthenya wa Jumatatu kana mwambĩrĩrio tarĩki 16 mweri wa gataratu mwaka wa 2025 ndina ngatheti ya The Daily Nation na ngatheti ya Standard, ngatheti ya PD ntukora badai wona ikorwe keigira wega no ngatheti ya The Daily Nation muthenya wa omothe ni areti arugano ikandika ati ndetano yubukite ati Matharaita mamwe maria marakorwo makihuthika bara-ini rina korwo githina mbere bũrũri-inĩ wa Sudan ni makuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ni mamboto cia ũgitĩri cia bũrũri witũ wa Kenya na ndetano yumanite na uthuthuria ũrĩa ukoretwo gĩkwo na wĩkĩtwo kahinda ka mĩeri 6 nĩ ngatheti ya The Daily Nation makorwo makĩrũmĩrĩra bara ĩno kana nduthokanĩrio ĩrĩ kũrĩ mwena wa Sudan kahinda ka mĩeri 6 na makorwo makĩona atĩ Matharaita macio marĩa maingĩ mamo nĩ rithathi ciena mĩhũri ya mbũtũ cia Kenya na ikoneka atĩ ciaumĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgitĩri rwa gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Yo nĩ ngatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere. Ngatheti ya Standard karatathi ka mbere nĩ yandĩkĩte rũgano nĩ yandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkandĩka shameless top cops. Aya nĩ maobitha a ngathĩ cia igũrũ cia ũgitĩri. Aya nao matirĩ na thoni ona hanini, nĩ marakĩoneka matirĩ na thoni ona hanini, na ngathĩti nĩ kamũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria na korwo gĩthiĩ na mbere wĩgiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang na kumbũrania maheni marĩa makoretwo makĩrĩho marĩa makoretwo makĩheanwo kana makĩhenanio nĩ maobitha a ngathĩ cia igũrũ cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na ũthuthuria. Atongoria aya kana maobitha aya nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja, mũtongoria wa DCI etagwo Mohamed Amin na mwaria wa borithi mũndũ gwĩtwo Mũcirinyaga. Aya nĩ mamũrĩkĩtwo nĩo mbica ciao cihũrĩtwo thĩinĩ wa karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Standard na hakĩandĩkwo atĩ aya nĩ maobitha a ngathĩ cia igũrũ cia ũgitĩri na aya matirĩ na thoni ona hanini, shameless cops nĩguo ngathĩti ĩno yandĩkĩte. Ndũgatambũrũkio karatathi ga gatandatũ ka mũgwanja ũndũ ũmwe na karatathi ga kanana. Na Kenya nao kĩririkano maragĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhinyĩrĩria Deputy Inspector General Elliot Dalagat nake akorwo akĩyeheria nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na wona wakĩrĩka oneka ndarĩ na mahĩtia no magĩcokerio wĩra wake. Onake mbica yake nĩ ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi gaka ka mbere. Reke tũambĩrĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Daily Nation rũgano ndakũhutĩria rwĩgiĩ ũrĩa rithathi irahũthĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Sudan iragĩtuĩka atĩ ciathuthuria cioneka wega ironeka ciumĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Hihi no korwo ciagũrĩirwo mbũtũ cia bũrũri wa Kenya igatwarwo kũrĩa mwena wa South Sudan kana kũrĩa mwena wa Sudan thĩinĩ wa mbĩtĩka kana thĩinĩ wa bara iria irakorwo igĩthiĩ na mbere. Na kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ũrakorirwo kĩa kahinda ka mĩeri 6 na twambe tũmũrĩke ũrĩa bara ĩno yakorirwo ĩkĩgucĩrĩria mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kũrĩ tarĩki 30 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ arĩ kũrĩa State House kana thingira wa iregi gũkũ Nairobi. President Ruto nĩ akorirwo akĩaria na nyũmba cia mohoro na akiuga atĩ atongoria a ikundi iria irang'ethanĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan thĩinĩ wa bara ĩno ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ andũ matarĩ na tha ona hanini na mĩoyo ya andũ, na koguo he bata makorwo makĩoya makinya marĩa magĩrĩire ma kũhoreria bara ĩno mena atongoria angĩ kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Na President Ruto hĩndĩ ĩyo aragia akoretwo anyitĩte ũgeni President wa bũrũri wa Slovenia etagwo Nataša Musar ũrĩa akoretwo akĩmũcerera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya hĩndĩ ĩyo nĩguo akĩaragia na andĩki a mohoro. Mwaka-inĩ wa 2023 mwaka wa 2023 President Ruto arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩgeria kũhoreria bara ici irakorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Sudan na nĩwe wakoretwo arĩ chairman kana athurĩtwo arĩ chairman wa IGAD. IGAD nĩ Intergovernmental Authority on Development na makĩria makoretwo makĩarĩrĩria mũno horo wĩgiĩ kũrĩa Sudan na bara ĩrĩa irakorwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa Sudan mena atongoria angĩ a kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Na thutha wa thirikari gũkorwo ĩgarũrĩtwo mwaka-inĩ ũcio wa 2023 President Ruto nĩ akorirwo agĩcemania na president wa thirikari ya ihinda ĩrĩa yarĩ kuo ndagĩka ĩyo kana ihinda-inĩ rĩu ya kũrĩa Sudan etagwo General Abdel Fattah. Makorirwo magĩcemania o gũkũ Nairobi thĩinĩ wa State House ya gũkũ Nairobi na magĩkorwo makĩrĩ na mĩario na magĩkorwo magĩkĩarĩria nginya andĩki a mohoro. Kũrĩ January mwaka wa 2024 nake mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo agĩcemania na ũyũ ũngĩ warĩ mũkĩra ũyũ ũngĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Hemeti na nĩ mũtongoria wa mbũtũ cia Rapid Support Forces kana RSF na makorirwo magĩcemania gũkũ Nairobi. No kĩririkana na hau mbere mũndũ gwĩtwo Hemeti akoretwo arĩ deputy chairman wa thirikari ĩyo yakoretwo ĩkĩruta wĩra gwa kahinda kũrĩa Sudan na atongoragio nĩ ũcio magĩkoretwo magĩcemania na mũtongoria wa bũrũri mbere ĩyo mũndũ gwĩtwo General Abdel Fattah na makorirwo magĩcemania thutha ũcio no ũyũ mũtongoria wa RSF o gũkũ Nairobi. Nayo January ya mwaka ũyũ tũrĩ 2025 bũrũri wa USA no akorirwo agĩkũmithia na njĩra nene mũno mũndũ gwĩtwo Hemeti tondũ nĩ akoretwo agĩkĩoneka nĩ arabanga ũndũ ũmwe na gũtabania njũragano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Sudan. Na kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩkoretwo ĩgĩka ũthuthuria ndĩkoretwo ĩgĩka ĩrĩ iki amemerekia kana andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno ya The Daily Nation makoretwo magĩthuthuria ndeto ĩno na makoretwo magĩthuthuria mena nyũmba ĩngĩ ya mohoro kana gĩkundi kĩa andĩki a mohoro kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Netherlands metaga Belling
Bellingcat gĩkorwo kĩrĩ gĩkundi kĩa andĩki a mohoro arĩa mekaga ũhoro wĩgiĩ gũthuthuragia maũndũ magĩtiganĩte no ĩtagwo na gĩthũngũ investigative journalism, na gĩkundi gĩkĩ kĩambirio nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro wĩtagwo Elliot Higgins kũrĩ mwaka wa 2014 nĩgetha magĩkorwo magĩthuthuria maũndũ marĩa mekĩkĩte hihi kũndũ na kũndũ kana maragĩkĩka ta ndeto ĩno ĩgiĩ kũrĩa mwena wa Sudan ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, mbara ici iragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Sudan. Tũcoke thĩinĩ wa ũthuthuria ũyũ, kũringana na ũthuthuria ũcio kũragĩtuĩka atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kũnyita ũranyita itemi harĩ mbara irathiĩ na mbere handũ ha kũnyita itemi thĩinĩ wa kũhoreria. Handũ ha Kenya ĩkorwo ĩkĩhoreria kũragĩtuĩka atĩ ĩrakorwo ĩkĩnyita itemi thĩinĩ wa mbara ici gũkorwo ikĩhĩrĩria na gũgĩthiĩ na mbere. Kũrĩ tarĩki 23 mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ, he video yakorirwo ĩkĩrekererio nĩ mbũtũ cia bũrũri wa Sudan, mbũtũ cia jeshi ciĩtagwo Sudanese Armed Forces kana SAF, kũrĩa makorirwo makĩoneka makiururia thebũ kana thito yatiganĩirio nĩ mbũtũ cia RSF, kũrĩa kũroneka kwĩna kirĩti na mathandũkũ ma rangi wa ngirini mathondeketwo na mbaũ na gwĩtuĩka atĩ wona ciathuthurio wega ikoneka iria ciĩ thĩinĩ wacio kana thĩinĩ wa kireti icio nĩ rithathi, na rithathi ici ciakoretwo igĩtiganĩrio nĩ RSF thutha wa gũkorwo mahũrĩtwo na makaingatithio mũno nĩ Sudanese Armed Forces kana SAF, na aya mbũtũ kana mbũtũ ici cia SAF igakorwo ikenete mũno igakĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma aya makorwo makĩũra na magetiga nginya matharaita mao. Gwĩtuĩka atĩ SAF nĩ makorirwo magĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkĩnyitĩte rithathi icio na ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mbara, na gwĩtuĩka atĩ ciathuthurio wega nĩ irakĩoneka ciĩna mĩhũri yandĩkĩtwo Kenya, na wona mĩhũri ĩno yathuthurio wega akĩoneka atĩ nĩ ya mbũtũ cia ũgitĩri ya gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Na kĩũria kĩnene kĩrakorwo gĩkĩũrio no wakorirwo akĩoya video ĩno yoetwo kũ na yoirwo mahinda-inĩ marĩkũ. Na kũringana na riboti ya nyũmba cia mohoro, kũrĩ tarĩki 20 mweri wa gatano mbũtũ ici cia SAF nĩyo nĩ jeshi ya Sudan nĩ makorirwo makĩhithũkia icigo ingĩ iria ciagwatĩirwo nĩ RSF na magĩkorwo magĩcihonokia na magĩkorwo makĩanĩrĩra makiuga atĩ rĩu gĩcigo gĩa Khartoum ũndũ ũmwe na mũciĩ wetagwo Omdurman nĩ ciakoretwo ikĩeherio kana ciakoretwo ikĩhonokio kuma moko-inĩ ma RSF, na mũtongoria wa jeshi ya Sudan etagwo Al-Burhan nĩ wakorirwo akĩanĩrĩra ndeto ĩno na akiuga atĩ Khartoum na Omdurman ĩyo nĩ taũni ĩtagwo Omdurman nĩ ciakoretwo ikĩhonokio kuma moko-inĩ ma RSF. Na kũringana na ũthuthuria wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation kũragĩtuĩka atĩ matharaita macio na mũno maratathi marĩa mekĩrĩtwo kana packaging ĩrĩa ĩkĩrĩtwo rithathi ici ciathuthurio wega irakĩoneka mĩhũri-inĩ ya Kenya, kwĩna nginya marĩtwa ma Kenya, na mathandũkũ maya makĩrĩ na rithathi makoretwo makĩoneka thĩinĩ wa mungu ũmwe ũrĩa makoretwo ũgĩkĩoneka thĩinĩ wa video ingĩ nyingĩ ciakorirwo igĩthuthurio nĩ ngathĩti ĩno. Na gwĩtuĩka atĩ video icio wona ciarorwo wega nĩ harakĩoneka hena andũ aigana ũna, ũmwe ũroya video na arĩa angĩ marakĩoneka thĩinĩ wa video icio, gwĩtuĩka atĩ aya mathuthurio wega kũrakĩoneka atĩ nĩ amwe a mbũtũ cia kuma kũrĩa mwena wa Sudan a thirikari ya Sudan. Na ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩgĩthuthuria wega na ĩgakĩona mũndũ ũmwe kana mũjeshi ũmwe, na mũjeshi ũyũ arakĩoneka ena kĩhara ndarĩ na njuĩrĩ ona hanini, na arakĩoneka atĩ nĩwe woete video imwe cia ici, na gwathuthurio video ici igakĩoneka cikoretwo igĩkĩoerwo kana cioetwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩtagwo Salah, na mũndũ ũyũ athuthurio wega akoneka nginya mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩ agĩthuthurĩtio na agakĩoneka wega atĩ nĩ general ũmwe thĩinĩ wa mbũtũ cia Sudan aretwo Al-Maki Abdul Kudus Ahmed. Ũcio nĩ ũroneka ena kĩhara thĩinĩ wa video icio ciothe. Na gwĩtuĩka atĩ harĩ ona ũngĩ mwanake ũrakĩoneka thĩinĩ wa video icio ciothe irakĩonania matharaita maumĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ mwanake mũnini na kũragĩtuĩka atĩ onake ena gĩturwa kĩnene thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa mbũtũ cia kũrĩa Sudan, nake aretwo Al-Maki Abdul. Ũyũ nake nĩ mwanake mũnini ũrĩa ũrakĩoneka atĩ nĩ akorwo akĩruta wĩra mũno wa gũkorwo agĩtheremia ndeto ĩgiĩ jeshi cia kũrĩa mwena wa Sudan, nĩ akorwo arĩ very active kana akoretwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtheremia ndeto cia jeshi ĩno thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria. Nĩho arakĩonekire kana arakĩmenyeka atĩ nĩwe thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, mũtambo wake. Tũgũcokereria wega na ndeto o ĩno ĩgiĩ kũrĩa mwena wa Sudan thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ndũgathiore mũtambo, nĩ tũracokereria. Alright, tumetukinya kule kwa Ndekio Plantations na marakurehere project yao Jeromuno reto Hekima Gardens ni kilomita 2 farafara ya Juja Masto kana kuma farafara ya Juja Masto ndagika 15 kuma Thika Super Highway ino gated community na broti ya A1A thovaneko kaderio na shiringi milioni 1.8 na mena mutaratara wa kuriha kahora ndugake make deposit ukaikia shiringi 180 icigo kakoro kiriha kahora na mieri 12 hatari na interest ona hanini kimasherere kule mwena wa kana masherere ko Nairobi gorofa ya gatatu
gatandatu kuria haha Kenyatta Avenue gorofa ya gatandatu Hugs Building gorofa ya gatandatu ni uko makora ningi no koroke mahorera thimu ino 0709 327900 0709 327900 nigetha maundu maku makoro makiagira wigwatire broti kuria Hekima Gardens ogikireherwo ni Dekio Plantations. The legend of Merudi kungarisha. Tuwa the sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Uchafu chafu. Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Kameme Classifieds. Dekio Plantations aremo ikene na project ta Bustani Gardens riu mena project yege jero niyo Hekima Gardens. Hekima Gardens ire kilomita igere kuma barabara-ini ya Juja Store na dagika 15 kuma Thika Super Highway. 8th acre already nina shiringi 1.8 million marehi makahora kahora kare ha deposit ya shiringi 180,000 hau hagio karekia na mieri 12. Oho ni marako nyitoge ni open day ya Hekima Gardens irega koro tariki 21 mweri uyu. Masherere huge building 6th floor Kenyatta Avenue Nairobi. Kweyandikithia na kuona uhoro makiria tuma email kore sales@dekio.com kana hore thimo 0709 327 900. Kameme Classifieds. Oh, great! This June, the biggest Club World Cup ever held is here. The 2025 FIFA Club World Cup. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next higher bouquet for 60 days. A competition across the continent. 30 action-packed days of top-notch football from 32 best club teams from around the world. Recharge your subscription today to never miss a moment of a competition like never before. On the move, download StarTimes on and watch every goal, every moment, anytime, anywhere. StarTimes Sports, beyond passion. StarTimes, enjoy digital life. Provides the inspiration for Leipzig. Alright, na njira njega muno ya gukuria bia ciaku ni njira ya M-Shwari. Orira korwo githina mbere ukorwo kiigira kigina kana gusave bia ciaku na M-Shwari omothe igakorwo igikura wakorwo kihingia mioroto kana muoroto wa kibeca uri urakienda na uririkane wona wa save na M-Shwari ni ukorwo kiambatira kana ukorwo ukinegerwo gombo ya baya ginya ciringi 250,000 yone quarter of a million, by the way 250,000 Kenya shillings na icio nakorwo kinegerio ni M-Shwari nigetha ukorwo kiambatiria biacara yaku thiini wa thimu yaku maundu maku magakorwo mari mega wethina mbere ukorwo gisave na M-Shwari mothe nigetha ukorwo gikenera maundu wega na M-Shwari ukorie biacara yaku negeretwo gombo kuma kure kwa M-Shwari mitaboni ya kameme kau kamwege na tuko tugicoka thiini wa gatheti muthenya wa umothe no makamene tukinyete ko nyambe ngurikanie ati classic 5% EC kuma kure kwa Osho Chemicals ni dawa yake riu ya gikiro kia iguru ya gukorwo ukirwa na mirimo iri irehagwo ni fungi kana fungal diseases yo ni ire tugane ya ba classic 5% EC kore kihurana na mirimo etiganete mirimo mingi muno ta leaf rust odomo na powdery mildew na yoneka thini wa agrovet ire hakuhi nawe rumirira motaro maria kuna thini wa lebo ino ya dawa ino ya classic nigetha maundu maku makorwo makiagira mirimo yaku ba de ukorwo kana mimera yaku ba ukorwo kirwa nayo ogio fiu. Mari Magathitiini umuthi. Alright, so kethaini wa gatheti cia muthenya wa umothe rugana tukororaga rwegie bara irakorwo igithina mbere kuria mwena wa Sudan ndakuhutire ndakwira ati gatheti ino ya Daily Nation ikite uthuthuria mieri 6 kona ati hena rithathi ciumite guko Kenya irakihũthĩka thiini wa bara ino na kuri tariki 15 mweri wa Januari mwaka uyu twere kanjo yo gitiri United Nations ni akorire kiuga ati iharo imwe cia ndege guko bũrũri-inĩ wa Kenya ni irahũthĩka gutwara Matharaita ma bara kuria mwena wa Sudan na maratwarirwo mboto ici cia
RSF na kurerekana ati rithathi na maraita mage kuma mabũrũri ma Chad kana kuma bũrũri wa Chad kuma o mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 ni makoretwo makirehwo kana rithathi ni ikoretwo ikirehwo kuma June 2024 makamba kugerera kwa mwena wa Abu Dhabi thutha makorwo makihitukirio bũrũri wa Kenya o ũndũ na bũrũri wa Rwanda na bũrũri wa Uganda, Rwanda na Kenya nikuo hihi maũndũ maya marakorwo magĩkĩhanĩka ma kũingĩria Matharaita kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Chad maroretio kũrĩa mwena wa Sudan na kũrĩ tarĩki 16 mweri wa gatatu kwĩna ndege yonekanire thĩinĩ wa kĩharo gĩa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kĩa Moi International Airport kũrĩa mwena wa Mombasa. Ĩno nĩ ndege ĩretwo Ilyushin 76 kona gĩtuĩka atĩ ĩno nĩ ndege hinya mũno ĩkoragwo na injini inya na ĩno nĩ ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩgĩtwara Matharaita, indo ta rithathi na Matharaita mangĩ mabũrũri matiganĩte, na gũtuĩka atĩ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka kana ikoragwo ikĩhũthĩka ndege mũthemba ũyũ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Libya gũtheremia kana gũtwara Matharaita mabũrũri mangĩ hihi na njĩra ya Google. Na kũrĩ tarĩki 3 mweri wa gatano ndege ĩmwe yakorirwo ĩkĩribũrwo kana yakorirwo ĩgĩkĩgũthwo na ĩgĩtuthũrwo nĩ mbũtũ cia SAF. Ĩno nĩ mbũtũ ya kũrĩa mwena wa Sudan thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Yara, na gũtuĩka atĩ nĩ yakoretwo ĩgĩkĩrĩkana atĩ nĩ yakuĩte Matharaita marĩa matwaragĩrwo RSF. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mandĩkĩtwo megiĩ rũgano rũu rwĩgiĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrakĩoneka handũ ha kũhoreria mbara kũrĩa mwena wa Sudan, hihi nĩ gũkorwo ĩrakorwo ĩgĩkĩongongerera mwaki mbara ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ kũrĩa gũtuĩka atĩ Matharaita mamwe marĩa marahũthĩka kũrĩa nĩ RSF maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. He mũndũ warĩtie etagwo Justin akoragwo arĩ managing director wa gĩkundi gĩtagwo Conflict Insights Group, agakiuga atĩ maũndũ maya nĩ marakorwo maina ciũria nyingĩ mũno. Agakiuga atĩ UAE kana United Arab Emirates nĩ ĩkorwo ĩkĩhũthĩra mabũrũri ma Africa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrehe Matharaita ĩgĩtwarĩra RSF, na akoria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩatũmire o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya macemania na mũtongoria wa RSF thutha ũcio rĩ nĩguo UAE yakorirwo ĩkĩheana ngombo ya mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Kĩu no kĩũria Turende twengi ũhoro wĩgiĩ kũhagũka kwa mĩtambo thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũkoretwo kana nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia ũhoro wĩgiĩ gũcagũra kothi iria ikoragwo igĩcagũrwo nĩ arutwo a grade 9, kũrĩa gũtuĩka atĩ mũtaratara ũyũ ũretwo pathway selection nĩ ũrakorirwo ũgĩkobobana kiumia kĩhĩtũku, kũrĩa arutwo marakoretwo magĩbatara gũkorwo magĩcagũra hihi nĩ kothi irĩkũ magakorwo magĩka wona magĩthiathia na hau mbere, na gũtuĩka atĩ mĩtambo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhagũka na hagũkire kiumia kĩhĩtũku, na gũtuĩka atĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ arutwo nĩ mahota gũkorwo magĩcokereria ũhoro wĩgiĩ gũgĩcagũra pathways kana njĩra iria magũkorwo makĩgerera cia mathomo, na gũtuĩka atĩ maũndũ macio mothe mahota gũkorwo makĩagĩra na kũringana Julius Bitok, Professor Julius Bitok akoragwo arĩ principal secretary thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, arakorirwo akiuga atĩ aciari o ũndũ ũmwe na arutani kana arimũ he bata makorwo magĩteithĩrĩria arutwo hĩndĩ ĩrĩa magũkorwo magĩcagũra pathways kana hihi njĩra iria magũkorwo makĩenda kũgerera ciĩgiĩ gĩthomo. Ndagĩka-inĩ no ĩyo kana ihinda-inĩ o rĩu kĩama kĩa arimũ kĩa NATI, Kenya National Union of Teachers, nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhinyĩrĩria arimũ makorwo makĩongongererwo mĩcara na gĩcunjĩ gĩa 60% thĩinĩ wa ũiguano wao mwerũ wa 2025-2029. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ NATI yugĩte atĩ ũiguano ũrĩa wĩhonda gĩkeno watigia o ciumia igĩrĩ tu ũkorwo ũgĩkinya mũthia, koguo he bata makorwo magĩkĩaranĩria kana ũkorwo kwĩna ũiguano ũngĩ mwerũ ũrĩa ũkũmatindĩka kuma mwaka ũyũ wa 2025 nginya mwaka wa 2029, harĩa marenda gũkorwo makĩongongererwo mũcara na 60%, nyongerera ya 60% harĩ mũcara, na makorwo makĩongongererwo 30% harĩ allowances ciao. Na NATI oro hĩndĩ ĩyo ĩkaheana mũkana kũrĩ SRC ndĩgakorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno na matigakorwo makĩrenga mĩcara ya arimũ. Ngathĩti ya Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria aya a ngathĩ cia igũrũ ya ũgitĩri kana ngathĩ cia igũrũ cia ũgitĩri aya maroneka matina thoni ona hanini. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wa kũragwo kwa Albert Ojwang ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩ kũroneka atĩ ndeto iria ikorwo ikĩrekererio kana ikoretwo igĩkĩrekererio nĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi itiratwarana ona hanini. Na ndeto ici ikuhĩ ironania video ya CCTV kuma thibitarĩ ya Bagathi kũrĩa kũratuĩka atĩ nĩkuo mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang atwarirwo agĩtwarwo kũu nĩgetha aheo ũrigiti. No kũringana na thenema ĩno kana kũringana na video ĩno ya CCTV nĩ mũgarũ na maũndũ marĩa mothe marakoretwo makĩheanwo nĩ rũhonge rwa borithi, tondũ kũragĩtuĩka atĩ borithi nĩ makorirwo magĩkinya thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ kũrĩ kĩndũ thaa 7:35 cia rũcinĩ kũrĩ tarĩki 8 mweri wa June, na borithi atatũ magakorwo makĩoneka magĩkiuma thĩinĩ wa ngari ĩno makĩingĩra kũu thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ maikarire kahinda ka ndagĩka 24
Albert oyo watwarwo ati nigetha karigitwo ari o ngari-ini goko ni kuga ati hi Albert ni mwamenyaga wega ati Albert ni arikitie gukua na ndagika 24 kurakioneka ofitha omwe wa borithi no thimu araria nayo agithiororokaga akioneka atari mundu ungi urakimwira uria egwika na niguo macokire makiingira thiini wa thibitari ino kuri thaa 7:46 1:46 am niguo makorira makioyaga kari ga gukua miri magikigera mwiri wa mundu gwitwo Albert makiuingiria na kuri thaa 7:59 maofitha ene maroneka makiingiria mwiri thiini wa emergency room kuri wakorirwo kiamukiro kuri thaa 4 cia rucini no manathi eri ari makire wira ndagika iyo ni makorirwo magikirora mwiri uyu na magikorwo makiuga ati mwiri uyu no akoretwo wina nguraro njoru mutwe ni ibite handu hothe no umaga thakame na guku thutha undu mwe na matu na kanua na nginya maitho wetwika ati iyo ni report yakorirwo kiheano na kihurwo kirore ni manathi eri kuma thiini wa thibitari uyu no ndeto ino ndirakorwo ikiringana no ria ruhonge rwa borithi rukoretwo rugikiuga Justice Abok mena Irene Misiko aya nio manathi aria mari wira thiini wa thibitari uyu utuko ucio na makiuga ati marehirwo mwiri utari na urugari ona hanini wareketie kuhora na makiuga ati uyu marehirwo wari o mwiri peke yake mabitha acio atatu ni maracoka makoneka kuri thaa 4:10 cia rucini makiuma kuu thiini wa thibitari iyo na maikorwo magikiuma na ngari thiini wa thibitari iyo gia fiu kuri thaa 4:15 no ni makoretwo merwo ni nurses acio mathie thiini wa borithi iria ihakui matangathete mwiri ucio ni ukuite kana mundu ucio ni akuite no matiekiri uguo wetwika ati makorire magithiginya kuri mwena wa City Mortuary kuri matwarire mwiri ucio na makiuga ati ucio ni mwiri kana ni mundu wakorwo onekete akuite o rimwe sudden death Modo maigi mandikitwo thiini wa ngatheti ino ya The Standard horwegi uria ndeto itaratwarana gatagati ka ruhonge rwa borithi undu mwe ruhonge rwa DCI macio no mamwe tu mari makire thiini wa ngatheti cia muthenya wa umothe na gukuririkania we muhori wa biashara uri mama mboga wi mwendia wa iria o biashara ri ukorwo ukihura wendo kamake ungibatara ukorwo ukiboost biashara yaku kaundu ni kahuthu muno ubatara ukorwo ukioya ngombo kure kwa M-Shwari marakunengere nginya ciringi 250 nigetha ukorwo ugikuria biashara yaku ikorwo gikura o gia fiu wendo kamake igira thiini wa M-Shwari woe ngombo ya ciringi nginya 250 ukorwo githondeka biashara yaku ikorwo igikura na ikorwo kiambabatira wi mwega muthikiriria njitagwo James Macharia